Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ndoka ndakora nĩ mũirĩtu mũnini, nĩ mũnini, nĩwe ũrombwo nĩ ngi hau, ndarĩ guoko na mwĩrĩ nĩ ũroneka wĩna inflammation, ũguo nĩ ta kuga nĩ mũndũ ũrahanaga te mũitĩrĩrie acid. Kĩeha gwathana itũũra-inĩ rĩa Ngotho Gĩcũgũ thutha wa mũirĩtu wa mĩaka 22 kũragwo na kũrengwo ciĩga. Nditimũrano cia gĩthurano kĩnini mbere ya rũgongo gũcaca rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ 4 gĩtabanio. Na aciari kũrio mamenyerere ciana rĩrĩ irĩ mĩciĩ nĩguo gwĩthema na mĩtugo mĩogomu. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ ciĩhandĩte wega thaa 7 o ta mũtugo rĩrĩ rĩkoragwo ithaa rĩa gũkũrehera marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũmatha kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na ndĩ haha handũ-inĩ ha Mũriũki wa Mũcoki. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho, tũkwanjĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbĩte itũũra-inĩ rĩa Ngotho Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatigwo ũtetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa. Kũringana na Musa Kĩũrĩa ũrĩa nĩ ithe wa Jacqueline Rũgũrũ, mwarĩ araumire mũciĩ mũthĩ wa kiumia no ndanaigana gũcoka, ĩndĩ ũmũthĩ metĩirwo mwĩrĩ wake kũrĩa makorirwo atinangĩtwo ciĩga imwe na agacoka agaitĩrĩrwo acid. Boni Wathuku nĩ aratũingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Ngotho Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kuona mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũragĩtwo na gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa kahũa. Na kũringana na aikari, mũndũ ũgũkĩte gũtua thara mũgũnda-inĩ ũyũ nĩwe wonire mwĩrĩ ũyũ na kũrĩa atuĩkire wa kũmenyithia aikari. Ndoka ndakora nĩ mũirĩtu mũnini, nĩ mũnini, nĩwe ũrombwo nĩ ngi hau, ndarĩ guoko na mwĩrĩ nĩ ũroneka wĩna inflammation, ũguo nĩ ta kuga nĩ mũndũ ũrahanaga te mũitĩrĩrie acid. Na kũringana na ithe Musa Kĩũra, mwarĩ Jacqueline wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa college wa Embu, arauga atĩ mwotho wa kiumia nĩguo okire mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Kamũgũnda na agĩcoka kumagara marĩ hamwe na arata ake no ndaigana gwacokereria mũciĩ. Twarĩ nake Sunday, akĩnjĩta na thimũ kanitha-inĩ, akĩnjĩra baba ndĩ mũku, akĩnjĩra uma kanitha-inĩ ũmbe cabi, ngiuma na ngĩmũhingũrĩra nyũmba. Kuma bau ndiamuona rĩngĩ. Mũthĩ wa Jumatatũ mahũra thimũ yake nĩguo yamũkĩrirwo nĩ mũndũrũme, na ũrĩa wamerire atĩ nĩ aramatigĩire thimũ ĩno na aramera mamĩtware kwao mũciĩ, no ĩgĩcoka ĩkĩrehwo bamĩrĩ ĩno ĩgĩcoka kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga. Na thutha ũyũ mamenyithio kũrĩ na mwĩrĩ wonekanĩte itũũra-inĩ rĩa Ngotho, na rĩrĩa mekinyirie makora nĩ mwana wa ũrĩa ũratinangĩtio nyondo ĩmwe na gũkũ auma na nguraro ingĩ, na agacoka agaitĩrĩrio acid kĩonereria atĩ nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya mbere ya kũragwo. Mũthenya ũcio ndanacoka, no the following day thimũ yake nĩ yabũrirwe na mũndũ akĩmĩoca na agĩcoka akĩrete thimũ mũciĩ nĩ andũ athatũ makiuga kara mabere na mamenũkĩrie. Rĩu ngiuma vau no kara nĩ twaribotire kũndũ gũgĩtwo Kĩanyaga police station, no gatũragĩtagĩra investigation ya thirikari. Rĩu no gatwakĩbũra thimũ twĩra mwĩrĩ nĩ woneka gũkũ. Na nĩ twa-identify tuona nĩu mwĩrĩ ũcio njara ĩmwe na nyondo ĩmwe nĩ ndini ya right, na aroneka ta ke mwĩtiri kĩndũ ta acid akabĩa mwĩrĩ. No nĩ aroneka ta arambĩte kũnyitwo kĩa hinya. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ MCA wa Odieno Timothy Kariũki augĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi kĩrĩa gĩtabanĩirio mũirĩtu ũyũ, gũkũ akĩenda honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ na gũthuthuria na gũikia ngono arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ. Tukamera pole sana na tukauga nĩ tũraimica nginya thirikari na nĩnjũĩ nĩ megũ cooperate nĩgetha investigation ĩkwe na nĩgetha family ĩyo ĩheo kĩboto gĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngiriambu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo. Na tũgakĩoka kĩoto kĩa mũirĩtu ũcio nĩ gĩkuonekana. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ ateteire ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri kiumia gĩkĩ, akiuga maũndũ marĩa mothe aratarĩirie ti ng'ano tu, no nĩ agwĩkĩrĩra kũmahingia. Akĩoneka gũkĩrĩra arĩa maranyũrũria ndũmĩrĩri yake, augĩte ũkinyanĩria wa maũndũ maya ũkambĩrĩria mwaka twerekeire, akiuga ũcio ti ũhoro wa gwetera gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wangũi wa Mwangi nĩ ũratarĩria makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Oropirik, Narok ya ithũĩro, mũciĩ kwa gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu, nĩkuo President William Ruto hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire igongona-inĩ rĩa ũhiki wa Santaya Ntutu na Abigail Soilan. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And of the Holy Spirit. President akĩoya mweke ũyũ gũtetera ndũmĩrĩri ĩrĩa ararutire kũrĩ bũrũri kiumia-inĩ gĩkĩ, augĩte ici ti ng'ano araheanire, no nĩ maũndũ ekũhingia. We have stabilized our economy. Now is the time to transform the nation. Na wengi wanafikiria ya kwamba yale mambo nilisema katika State of the Nation ati ni mambo ya siku za mbali. Hiyo kazi yote nilisema inaanza mwaka ujao, kwa sababu hatutaki kugawia, hatutaki kuchelewa. Tumechelewa miaka nyingi, we must catch up with those who have gone ahead of us. Kũrĩ arĩa marekĩrĩra nganja ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa eranĩire, amerĩte meterere mone wakorwo mareciria araruta ciĩranĩro cia kũhũra ũteti wa 2027. Hatungoji 2027 because our plan is not about the next election. Our plan and our vision and our program is about the next generation, not about the next election. Hiyo ndio mpango yetu, na mimi nataka niwahakikishie, jana asubuhi niliweka sahihi sheria ya reform ya government owned enterprises ambayo itakuwa ndio foundation ya ile sovereign wealth fund ambayo nilitangaza na National Infrastructure Fund ambayo nilitangaza. Now we have the legal framework. We are going to move with speed so that we form these funds and the enterprises that are required. Mĩario ya president nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ amwe ya atongoria igongona-inĩ rĩrĩ, marĩ hamwe na seneta wa Narok Ledama Olekina. Na nikaketi kule nikasikiza your State of the Nation Address. Nikatoka nikasema it was practical. Unajua kuna ile ingine ambayo inasemekana lakini haifanyiki. Mimi, Your Excellency, mimi nataka kuona hii airport yangu ya Narok imeisha. Mimi nataka kuona ile dam ambayo ulitupromise pale Narosora imemalizika ndio tuweze kupata maji. Atongoria kuma gũkũ ũkabi-inĩ nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtongoria wa President Ruto, amu ta rũrĩrĩ marauga nĩ monete ũguni mũnene rungu rwa thirikari ĩno. Siku hizi hapa Narok, Samburu na Naro na Kajiado tuko na ishara yetu na ni vidole mbili tunatingisha, tunatingisha. I can speak with authority that the indignity we suffered as a people because of historical injustices on our land in Amboseli, in the Mao, you remove that indignity from ourselves and we are grateful as a people. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengio, Wangũi wa Mwangi, nĩ riboti ĩyo. Thutha wa kũgirĩka kwa ihinda iraya nĩ thĩna wa maĩ, aikari a wadi ya Magutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari ya kaunti kwambĩrĩria mũbango wa kũmagũrĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ. Kũringana na MCA wa wadi ĩno Jackson Kabĩngũ, tabarĩra ĩno ici cia maĩ iria ikũgunĩka na mĩberethi ĩno nĩ hamwe na Kanjuri, Gatei, Gĩturi kĩa Mũirũ, Mid-Gatũndũ na makĩria na Mũtindwa. Mũingĩ wa matũra maya nĩ ũgũrĩtio kuona tabarĩra ĩno thirikari ya kaunti ĩrambĩka nĩ cia gũtambia maĩ mwena ũcio nĩ kũguna nyota o hamwe na kũnyihia thabarĩ ndaya iria mathiaga magĩetha maĩ. Ũhoro wa kĩndũ ta empowerment ĩrĩa ndingĩhota kũhe andũ akwa a Magutu nĩ kũmahe maĩ. Ndina budget ya last year, last financial year enda inayo ndaheanire pipes cia makiria ma milioni 35 na iria tũraheana ndagĩka ĩno bado nĩ irathiĩ o makĩria ma milioni 28 na nĩtũgeretie gwaka ma intake kũrĩa mũtitũ. Intake nĩ demu kũrĩa maĩ mategagwo ga through county government. Twĩna governor witũ Mutahi wa Mutahi, tukahota kumenya atĩ andũ thĩna wao wa maĩ nĩ ũrĩkũ. Tũkoretwo twĩ na thĩna mũingĩ tondũ harĩa tũranyuagĩra maĩ rĩrĩa kwagĩa na kariũa kanini rũĩ rũkanyihia maĩ, tũgatuĩka gũthĩnĩka. Mũndũ kũhandĩte mboga ikoma, mũndũ kũhandĩte nyanya ikoma, ng'ombe atumia makoya mĩtũngi. No rĩu twagĩa mĩberethi ĩno rĩ, na nĩ twakĩrwo intake gĩthaka rĩ, nĩ tũgũtwara tũkũgucia maĩ kuma o kũu, na harĩa twakĩirwo intake nĩ handũ ha kũnyua maĩ maingĩ, na koguo kwĩ riũa kwĩ mbura project ikaga maĩ. Mĩberethi ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno rĩu, ona mũndũ nĩ arĩitagĩrĩria mbembe yake ĩrĩ nja maĩ, kana ĩka tũkahũra maĩ na tũgakena mũno tondũ tuona maĩ marĩ o nja rĩu, na rĩu nĩ tũkũrĩma ona ũndũ tũtararĩmĩte rĩ, rĩu nĩ tũkũrĩma. Mũtongoria wa kĩama gĩa Chama cha Kazi Moses Kuria nĩorĩtie komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtigĩre ithurano nini cia mbere ya rũgongo nĩ ciatabanio na njĩra ya ũtheri na kĩhoto. Kuria erĩte IEBC ĩmenye maitho mothe ma bũrũri merekeirio ithurano-inĩ nini cia mbere ya rũgongo na igũkorwo irĩ gĩthimi kĩa ũrĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte gĩgakorwo gĩgĩtabanio. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe na riboti ĩno. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Ishiara kaunti-inĩ ya Embu, mũtongoria wa kĩama gĩa CCK Moses Kuria ahinyĩrĩirie komishoni ya IEBC gũtigĩrĩra ithurano ciũkĩte nĩ cigatabanio na kĩhoto. Jana hata mliona kwa mtandao na nikapigia madam anaitwa Anderito, commissioner wa uchaguzi electoral operations IEBC, kaambia Ann, angalieni hii maneno. Nilikuwa hapa 207 niona ile Kenya ilipitia. IEBC tũramĩra ĩ kĩgeranio rĩ kĩa Kenya ng'ima na nthĩ yothe marũthe kĩthurano na njĩra ya wagĩrĩru, tondũ marega kũrũtha ũguo nĩwao magũkorwo magĩtonya magerio rĩ makũrega gwĩtĩkua 2027. Oho Kuria nĩokĩrĩire ateti arĩa maratabanio ũteti wa muku na kũmenithania atongoria ona nginya kũrutĩra mĩkana ateti amwe kwaga gũkinya matũũra mamwe. Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua usiende. Kuria no okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwagithia kĩene ciama ingĩ bũrũri-inĩ gwata gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Juzi niona kiongozi mwingine amesema kama hauko kwa chama yake wewe ni wakasungu. Mimi nataka kusema hivi, mimi and for the first time nataka kusema hapa nikiwa hapa Ishiara, for the first time mimi nilikataa kuvunja chama yangu 2022. Oho kĩama gĩkĩ gĩa Chama cha Kazi nĩ kĩreganĩte na ndeto cia atĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama gĩkĩ Duncan Ibui nĩ arecũrania kwĩyeherania kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Na mimi sina wasiwasi kwamba come next Thursday saa kama hii mbunge wa Mbeere North na parliamentary leader wa Chama cha Kazi takuwa Duncan Ireri Mbui. Hakuna mahali tumeenda kuongea maneno linaweza kuwa na ushirikiano yeyote na chama chingine na serikali ama mtu mwingine. Atongoria aya mareganĩte na ũhoro ũyũ makiuga arĩa maraũtambia nĩ arĩa maracindana na Mbui gĩturwa-inĩ gĩkĩ na nĩmonete nĩ makahotwo. Andũ a Mbeere North ti andũ a gũka kũbeo ũhoro rĩrĩa ũhoro ũthirire. Nĩ twabangire siasa na magũra manifesto ya Kĩboi na mamenya mararatia mũruti wa wĩra. Ũteti wa gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo ũthiĩte ona mbere na kũhiũha rĩrĩ citigarĩte o thikũ nini mũingĩ ũgwe ndebe-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thengiũ Maria nĩ riboti ĩyo. Naguo mũingĩ kuma itũra rĩa Dagoretti nĩ ũthomithĩtio njĩra itiganĩte cia gũthambia o hamwe na kũgacĩrithia ũtheri wa cioro, makĩria cioro cia mũingĩ iria kaingĩ itiganagĩrio. Nĩ igongona rĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na ataaramu a maũndũ megiĩ ũtheru wa cioro na ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthambio. Ũtheru wa cioro cia mũingĩ nĩ ũndũ wa bata na ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mahinda-inĩ mothe kuona nĩ cingĩragwo nĩ andũ a ikĩro itiganĩte. Safe toilets reduces diseases, keeps girls in school, strengthen healthcare delivery, improve safety, and restores dignity. On this World Toilet Day, may we choose to see sanitation as a call, part of Nairobi's development story, not an afterthought, not a checkbox, but a Aciari marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kũrũnga imwana makĩria thutha wacio kũrekererio kuma iganda-inĩ na kũheanwo moko-inĩ ma aciari. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri aramati kuma Kĩamũmbi hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba imwana iria irĩkĩtie kũrũnga ngathĩ ĩyo ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ thutha wacio kũrua. Karũnga wa Mwangi nĩwe ũratarĩria. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ igongona-inĩ rĩa rĩinũko thutha wa thikũ 9 kĩganda-inĩ kĩa irua na motaro megiĩ mĩikarĩre na mĩtugo ya mũgĩkũyũ mũtaratara-inĩ wa irua wa ndundu ya aramati thingira a Kĩamũmbi kaunti ya Kiambu. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa 11 gũtabanio nĩ aramati thingira kũrĩa anake 147 marĩkĩtie kũgimara. Niĩ ndĩ ta mũruithĩria wa mũciĩ nĩ niĩ ngoretwo ndĩ anake a rũrĩrĩ, ngoretwo ndĩ mũgongoni itĩri-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũĩ o wega ithuĩ Agĩkũyũ twarũgamagio nĩ magongona. Gũcenjio kwa mũtaratara wa gĩthomo nĩ gwacũngĩrĩirie gũtĩrio kwa irua rĩa mwaka wa 2024 na athuri makiona meterere ciana ikinye kĩrathi gĩa 9 nĩguo marue. Tũronire ũtiganu mũnene mũno makĩria, ũtiganu wa maturity harĩ anake arĩa tũrareheirwo in terms of comprehend ona kĩrĩa tũramera, ũkaigua nĩ mekũnyita na ihenya. Hamwe na moritũ marĩa ciana ihĩtũkagĩra ma ũndũire nĩ kwaga kũmenya rũthiomi rwa Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ciana ici ikoretwo ikĩrutwo ihinda rĩu irarĩ kĩganda. Mũthĩ ngenete tondũ nĩ twarĩkia maũndũ ma irua, nĩ tũtirĩtwo wega gũkũ aramati na tũikarĩte wega tũkĩbundithio maũndũ. Kũhĩtũkĩra ũhoro wa rika rĩa Gen Z kũnyita itemi harĩ maũndũ ma ũtongoria bũrũri-inĩ, anake aya nĩ mahetwo kĩrĩra kĩgiĩ ũteti na ũtongoria na ũramati wa indo cia mũingĩ hatarĩ gũkoroka, harĩa monetio ũhoro wa ithurano na magathura atongoria ao. Tũrabundithio maũndũ maingĩ. Ya mbere, ũma nĩ ũbatiĩ kwaria ma, ta tũgĩka campaign gũtirĩ maheni kĩndũ ta kĩu, na tũrabundithio ũkorwe role model. Ndundu ĩno ya aramati thingira makoragwo marongoreirie kũgitĩra ũndũire wa mũgĩkũyũ ihinda-inĩ rĩrĩa ũndũire ũtiganĩirio na ũkamĩrio nĩ mĩtugo ya mabũrũri ma ũgeni. I could have been circumcised in the UK, but I came to, number one, express my culture, and number two, I met so many wonderful people, and it was overall a better experience than if I would have done it in the UK. Nyakinyua na Kang'ei onao matitigagwo na thutha irua-inĩ na mĩtũrĩre-inĩ ya ciana cia tũhĩĩ nginya kũgimara. Ndakena mũno niĩ kũringana nani nĩ ngenete nĩ ũrĩa matwarithio na ona ingĩgĩa kangĩ ngareheo gũkũ. Na warinũka nĩ kĩambĩrĩria gĩa itĩna rĩngĩ kũrĩa rĩu aciari merĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria ciana ciao gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere ta andũ agima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi. Thengio Karũga wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũrĩ icio nao athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marekereirie mĩhang'o ya thikũ 10 ya kũgimarithia ciana cia kahĩĩ kũringana na ũndũire wa mũgĩkũyũ. Rĩtana inene rĩgĩikio kũrĩ aciari na ikundi gũthũrimaga atiri nĩguo kũnina ngero iria iratũngio irui. Imwana ici ithomithĩtio maũndũ maingĩ marĩa nĩ hamwe na mĩikarĩre mĩega na kwaga kwĩingĩrania na mĩtugo mĩũru ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria makĩria. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa kũrekererio gwa ciumĩri iria irĩkĩtie kũgimarithio na njĩra ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ athuri a kĩama kĩa Mamwaki wa Sagana. Na kũringana nao njĩra ya kũruithia anake na njĩra ya ũgĩkũyũ nĩ ĩnyitĩte itemi inene harĩ gũtigĩrĩra atĩ anake marĩ na mĩtugo mĩega na matigwĩkuruhania na mĩtugo ya waganu na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩrĩa mwana wa kahĩĩ atwarwo kũrĩ athuri na akinya kũrua, hena ithomo nyingĩ iria athuri makoragwo mabangĩte, iria mwana atangĩhota gũthomithio kwao mũciĩ, akathomithio ũhoro wa mĩikarĩre mĩega, ũrĩa megũikara na ciana iria maciaranĩirwo ciĩ airĩtu na anake, ũhoro wa gũtĩa aciari, gwĩtigĩra thirikari ona gwĩtigĩra kanitha. Na kuona atĩ nginyagia kanitha nĩ ũkoretwo ũgĩtabania magongona ma kũruithia anake, Ngiciri augĩte atĩ athuri matirĩ na mbara na kanitha, ĩndĩ Mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩire kũrũmĩrĩra ũndũire wake. Ithuĩ athuri a kĩama tũtikoragwo na mbara, nĩ tũririkanaga na maandĩko nĩ maugĩte na ũrĩa na tini ndĩrauga nĩ maandĩko maugĩte atĩ ona rĩrĩa hĩndĩ ya Jesu rĩrĩa ambirwo mũtharaba-inĩ arĩkia gũkua mwĩrĩ wake woirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joseph wa Arimathea na maandĩko makauga arĩ mũthuri wa kĩama. Augĩte atĩ athuri makoretwo makĩhe ciana motaro ma kũmateithĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmakenetie kuona atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio na njĩra nene. Aciari arĩa marehete ciana ciao igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ĩno ya ũgĩkũyũ, makiuga atĩ nĩ mahotete gũthoma maũndũ maingĩ makĩria ũreri-inĩ wa ciana. Andũ arĩa magerete gũkũ nĩ makoretwo makĩruta ciana ciĩna mĩtugo mĩega mũno, na nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ndĩrachucire kũrehe mwana wakwa gũkũ. Morĩtie Akenya makĩria Mũgĩkũyũ handũ hothe arũme kũnyita itemi inene harĩ gũcokereria ũndũire wake na nĩguo gũcokia rũĩ mũkaro. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rĩandĩra Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Mwiroreri wa Inooro TV thabarĩ ĩno mĩaka 10 twamĩambĩkĩire haha na tũkoretwo tũgĩtirithania ithuĩ nawe ikinya gwa ikinya. Niĩ Harun Njoroge wa Maina ngĩgũthũrimĩra mohoro ma Inooro TV hamwe na gũkũrehera tabarĩra cia kĩguni ta uge waku. Ngũkũria tũthiĩ na mbere gũtirithania tondũ Gĩkũyũ kĩaugire ndũgũ nĩ makinya. Happy birthday Inooro TV. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View Travel, moments that matter, memories that last. Teke teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ugire cukari uma ngiramu 100, matumbĩ ahũthĩra 3, na mix spices watũmĩra ngiramu 5, na maguta no wekĩra 100 ml. Rĩu wakoroga kamũkorogo gaka gaitũ rĩ, nĩ tũkuoya karati itũ, karati tũmĩtutĩre haha ũguo. Okay. Nĩguo karati ĩno itũ rĩ, ĩnyite kamũcamo kau ga spices. Okay. Na tũmaguta. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Kanitha nĩ ĩikĩtie rĩtana kũrĩ aciari kũmenyerera ciana ciao na kũmahe mwerekera mũrũngĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ rũtha. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũteithĩrĩria wa mũthikabu mũnene mũthikabu David Kamau ũrĩa ugĩte ciana nĩ ikũrĩirwo maitho nĩ mogwati kĩhĩri marĩa nĩ hamwe na ũtheri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Charles Gĩkunga Kariũki no aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrathima na kũhingũra kanitha wa St Clair Ruiru, mũthikabu mũteithĩrĩria wa mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nairobi David Kamau nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũtara na kũhe ciana ciao mwerekera hĩndĩ ĩno ya rũtha na ũkũngũĩri wa thigũkũ cia kũhinga mwaka. Orĩtie atongoria a kanitha gũthagania cikaro cia hamwe cia andũ anyinyi na ciana kanitha-inĩ nĩguo matikagucĩrĩrio nĩ mĩago ĩrĩa ĩtanyĩtwo ya ũkũngũĩri na mambura. Ciana cia cukuru irarĩ rungu rwa arimũ na rĩu tondũ nĩ kĩahingwo rĩu aciari nĩ warimũ na nĩo aciari thĩinĩ wa mũciĩ, na koguo ciana twagĩrĩirwo nĩ gũcirora. Gĩtũmi no tugaga atĩ nyũmba ĩngĩa rũru nyũmba ĩngĩaga njaũ, ng'ombe nĩ gũthira irathira. Tũngĩaga ciana ici na tũrege gũcirora wega, ũtũro witũ ũgũkorwo wĩ handũ hega. Koguo message yakwa nĩ atĩ aciari manyitane na kanitha, ithuĩ tũnyitane nĩgetha tũkũrie na tũrore future ũrĩa arĩ ciana citũ. Mũikarĩri gĩtĩ na mũtongoria wa ndundu ya athuri a CMA kanitha-inĩ ũyũ John Mbugua akĩũria anake arĩa mararuire kũrũmĩrĩra motaro marĩa maraheirwo na kũrũga ngathĩ ya mũtũrĩre mategwĩtukania na mĩago ya ũkũngũĩri wao. Kwĩna ikundi ciũkĩte cia kuga ciana ici makagĩa na ikundi itaramenyeka cia ũhoro wa ũtarani wa irua, na ikundi icio citoĩkaine nĩ thirikari citiagĩrĩirwo na hanini. Ũgĩtwara mwana waku wa kĩhĩĩ uge ũrenda aruĩre gũkũ rĩ, amba acio morie kana nĩ registered na kana nĩ metambũrithĩtie gwĩ thirikari, makaheo marũa nginya nĩ atongoria itũra rĩu na nginya amarĩgĩtarĩ marĩa mekũruta wĩra ũcio. Angorwo hatirĩ ũguo ũmenye nĩ mwana waku gũte. Rĩtana o ta rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa atumia CWA Veronica Kamau akĩũria aciari gũtuĩka mũhiano mwega na gĩcicio kũrĩ ciana ciao. Ciana citũ tũngĩhota kũingĩra ngurubu-inĩ ici citongoretio nĩ kanitha nĩ tũgũkora mĩtugo mĩingĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ kũnyihanyiha mũno, makĩria tũrorereirie mĩnyuĩre ya ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ matagĩrĩire, tondũ kanitha nĩ ĩheanaga mwerekera ĩkamũhe mũndũ ũkũhota kũmũtongoria na kũmatara ũrĩa magĩrĩire. Nĩkĩo ũraigua tũkĩhimiza aciari othe menye, hakikisha atĩ mwana waku e gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩa icio thondeke nĩ kanitha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio kuga nĩ riboti ĩyo. Aciari nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ciana ciao na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ciana nyingĩ ihingĩte mathukuru. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athuri a kĩama kĩama a mwaki wa Molo Town, makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari kũrora ciana ciao na gũtigĩra nĩ irĩ na mĩtugo mĩega. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Molo, Joel Kimani wa Njũgũna, nĩ ũtwarĩrĩirie riboti ĩno. Athuri aya maugĩte ndũrĩrĩ ciothe na makĩria iria cikaraga gĩtaro-inĩ gĩa Rift Valley nĩ cibatiĩ gũikarania na thayũ citekũgayanio na mĩthingi ya ũteti. Nĩ tũraikarĩte na thayũ harĩ ndũrĩrĩ ciothe, tũhote gũikarania na thayũ na mĩikaranĩrie mĩega, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ. Thayũ nĩguo wa bata, na mũndũ mũriganĩtie nake anakorwo ndaragia na rũthiomi rũu rwaku, ũcio nĩwe mũrũ wa nyũkwa, nĩ mũrũ wa thoguo. Ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, no ũthure mũrata no ndũkahota gũthura mũriganĩtie nake, nĩ wetagwo jirani. Arĩa tũriganĩtie nao onokorwo nĩ a rũthiomi rũrũ rũngĩ nĩo jirani citũ, na tũteithanagia nao, tũikare na thayũ nao, twendane, twaginya tũkinyane mahikanĩtie mũno gũkũ tũikarĩte. Koguo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũrenda thayũ na nĩguo tũhote gũthonga mbere, tondũ nĩguo Ngai arenda. Maugĩte ona ũrugarĩ wa ũteti wambatĩra nĩ itemi rĩa o mũndũ gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mũico na gũkũ Rift Valley-inĩ. Ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ ciana ici citũ twakorwo twacibundithia cikorwo na mĩtugo mĩega kwĩ andũ a itũra rĩrĩ na nginya ona andũ arĩa tũkoretwo twĩ nao gũkũ aya mwena wa Kipsigis, tũkorwo nĩ tũmabundithĩtie ũhoro wa wĩiguithanio, atĩ hĩndĩ ĩrĩa me gũkũ makoragwo makĩiguana na ndũrĩrĩ iria ci gũkũ. Twĩtĩkĩre tũrĩa Gĩkũyũ arĩa twĩ gũkũ Kericho, twĩtĩkĩre kũthiĩ na mũrũgamo ũmwe, tũnyitanĩre, twĩkĩre kura citũ ndebe-inĩ ĩmwe, na tweka ũguo maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Marĩtie maya hĩndĩ ya kũrekereria ciumĩri iria iraruithirio nĩ athuri a kĩama kĩama itũra-inĩ rĩa Kamũingĩ tu mwena wa Londiani kaũntĩ-inĩ ya Kericho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kamũingĩ tu Londiani kaũntĩ-inĩ ya Kericho, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio Kimani wa Njũgũna nĩ riboti ĩyo. Naguo rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rĩu rugĩte nĩ rũgũkorwo rũgĩtabania birigiceni barabara-inĩ nĩguo gũikia ngono ngari ciothe iria itakinyanĩirie ikĩro. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NTSA Kathi Mwashetani, nĩwe ũheanĩte ũhoro mwena wa Mombasa akĩũria Akenya kwĩmenyerera nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ. Araragia hĩndĩ ya igongona rĩa gũthundũra mũtambo wa kĩrĩu wa kũnyihia ngari iria cinyitĩtwo, kũrĩa oho augĩte thirikari nĩ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũnyitĩrĩra athundũri taya nĩguo gũkũria bũrũri. Tunaelekea katika msimu wa holidays ama msimu wa sherehe nyingi. Mimi nawasihi wa Kenya tuende makini, tujichunge ili tulinde famili zetu. Alafu wajue kadri tunapokwenda kimaisha kuna solutions zinakuja kwa matatizo yetu kama speed governor. Speed governor ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu sisi na wale wenye magari na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nawasihi tutaanza crackdown kuanzia wiki moja kabla tujaingia holidays. Crackdown ya kuhakikisha kila gari iko na speed governor na kila gari imepelekwa inspection. Kwa hivyo mimi naomba wa Kenya tuwe ni makini, tujitahidi sana kuhakikisha tumepunguza accidents katika barabara zetu. Umuthi tukurunjaga system ina teknolojia ya thiku ici na nĩ mũĩ mahinda ũrĩa mathiĩte, tũrathiĩ tũgĩũkaga na mĩtambo ya kĩrĩu maũndũ megiĩ security. Umuthi nĩkĩo tũkũrũnja tũgwĩkaga launching kana tũgũthundũraga mũtambo wa gũtraki ngari wĩna ũthundũri wa kĩrĩu, atĩ gadget iria tũrekĩra ngari-inĩ, ngari ĩyo ndĩngĩũra twĩkĩrĩte gadget ĩyo, na tũkauga atĩ tondũ twĩna guarantee na device iria twĩkĩrĩte, tũngĩgwĩkĩrĩra ngari yũre no tũhore gũcompensate 20% ya value ĩrĩa twĩkĩrĩte, value ya ngari yaku kana ya kĩgĩna kĩrĩa kĩa ngari yaku. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ kũgeria kũnyitĩrĩra Akenya arĩa marauma na ũthundũri, tondũ wĩra ũyũ tũrutĩte na engineers a gũkũ Kenya, arĩa mathomeire gũkũ Kenya, arĩa mena ũhoti wa gũthundũra maũndũ, tũngĩhota kũmanyitĩrĩra na kũmainua kana gũkĩria kambuni ta ithuĩ tũrageria kwĩyũkĩrĩria, ngwĩciria no tũhote kũnyihia ũici wa ngari nginya ũke 0%. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari cia kaunti iria irĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ ithingatĩtwo gũthundũra kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩteithagĩrĩria harĩ gũteithĩrĩria aciari kũrũgamĩrĩra ngarama ya irua rĩa imwana kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa imwana kuma kĩganda-inĩ gĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua, ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Athuri a kĩama kĩama arĩa makoretwo magĩtabania magongona ma irua kĩũgĩkũyũ mathingatĩte aciari metĩkĩre gũtwaraga ciana cia tũhĩĩ kũrĩ athuri rĩrĩa makinya nĩ kũrua nĩguo gwĩthema na irĩra mũgarũ iria makoretwo makĩheo nĩ nyanake njaganu matũũra-inĩ, na oho makenda thirikari cia kaũntĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũhũraga njeki mĩhang'o ĩyo o mwaka. Anyende kuria magavana ma Mount Kenya region ona mekire mbeca thĩinĩ wa budget ma support culture itu, boy child, girl child, woman child, single parents, board parents, andũ othe mateithio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na no tũngĩũria nginya ona thirikari kinyage gũkorwo ĩna mbeca ĩtengetwo thĩinĩ wa kaunti nĩgetha tũkahota gũsupport na ĩkahota gũsupport ciana ici. Irua nĩ kĩndũ kĩa bata o mũndũ nĩ ataragwo kuma ũnini-inĩ wake ona akagimara e mũthuri mũkinyanĩru. Hĩndĩ ya igongona rĩu bata wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũcokereria ũndũire wao nĩ ũtĩtĩrithĩtio. Rĩu athuri makĩenda magongona ma irua matigĩrwo athuri matabanagie, makiuga ĩno noyo njĩra ya gwĩthema na ciĩko cia irui kũhũrwo cirĩ mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na gũtarwo nĩ nyanake iria cirĩ na mĩtugo mĩkĩgamu. Andũ othe mathiage gũkũ rĩu gũkũ ndĩ nĩgetha maheagwo ũtaro ũrĩa mwega, tondũ ũtaro wa kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ ũrehire thĩna, nĩ tondũ nĩ wa kũnyuo bangi na maũndũ maingĩ marĩa matagĩrĩire, na hatirĩ ũtaro ũtaranagwo kũu. Aciari nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa athuri a kĩama kĩama harĩ gũcokia rũĩ mũkaro gũkũ makĩranĩra kũnyitanĩra nao gũtigagĩrĩra atĩ nĩ mahunjia ndeto njega ciĩgiĩ ũndũire wa Gĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ Simon Ngure nĩ riboti ĩyo. Na arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo gĩa tekinoronjĩ na ũthundũri wa kĩrĩu, University ya Mount Kenya mwena wa Thika nĩ ũrugũrĩtie riboti ĩrĩa ĩrĩ robot ĩrĩa ĩrĩ na tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya AI na ĩrĩa ĩrĩkanĩte ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene arutwo arĩa marĩ na mathomo maya. Professor Simon Gicharu augĩte arutwo no nginyagia megwetithania na mahinda nĩguo magĩe na ũhoti mathukũ-inĩ mokĩte. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe na riboti ĩno. Arutwo mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia igũrũ merĩkanĩte rĩu no nginyagia matwarane na mahinda nĩguo mahote gũkorwo na ũhotani matukũ-inĩ mokĩte. Nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩa University ya Mount Kenya ĩrugũrĩtie robot ya kĩrĩu ĩrĩ na tekinoronjĩ ya AI ta ũrĩa ndagĩtarĩ John Kamau aratarĩria. This one will be mainly used for research where students can be able to test and develop new algorithms, train it to do new tasks, train it to understand new languages, and can also be trained to speak. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga nĩ ũcenjetie na gĩkĩro kĩnene mathomo matiganĩte nĩguo kũhĩmbĩria tekinoronjĩ na arutwo makorwo na mweke wa kuongerera ũgĩ wao. It will definitely excite the students in terms of their practical aspect. It's not only going to be theory, it's going to be the practical, from our dental labs to our engineering lab and to now our ICT labs. This is going to be a practical learning. Mwanene wake Professor Simon Gicharu augĩte tekinoronjĩ ya AI nĩ gĩtugĩ kĩnene makĩria harĩ arutwo a university gwakinya nĩ gũtabania ũthuthuria na ũthundũri, na he bata megiritanie na maũndũ mekũmateithia. Launch of the robotics is actually just one of them. When you look at the dental lab, the machines that we have actually put on the table are all AI driven, where you can actually be able to take the scan of somebody's mouth and be able to commission the making of a tooth for that particular patient. Gũkĩrĩ ũguo arutwo thukuru-inĩ ĩyo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ ta rĩrĩa rĩkũmateithĩrĩria kuongerera ũgĩ wao. We use real world situations in whatever that you're learning in class. So we learn the theory part, but with the robot we get to see the practical part, like understanding the robotic operating system and the languages that are used in programming our robots. Chance to also go to Europe some few months ago, and we did not see this. Seeing this in our university is something that is really amazing, and seeing it at home makes it more special, and I think it's an opportunity for us to utilize the time. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ Werũ nĩ riboti ĩyo. Na itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia arĩmi anini o hamwe na kũimbaibia gĩkabu kĩa irio, rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rwĩgiĩ ũthii wa na mbere nĩ rũnyitanĩire na bengi ya Cooperative rũhonge rwa South Sudan na gwĩkĩranĩra ngirimiti ya dola mirioni 20 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kwarahũra ikundi matũũra-inĩ o hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Southern Sudan Elijah Wamalo augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhũra njeki ikundi cia kaunti ngũrani bũrũri-inĩ ũcio. Bengi ĩno ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkia ũnyitanĩri wayo na honge ngũrani itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi iria ireyumĩria. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩa kwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ. Mweroreri wa Inooro TV ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte nawe kahinda ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie station ĩno ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, cemanagia nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau tũkoretwo nawe ka mĩaka 10 thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana ithuĩ, tũgakũhoya ũtwaranage ona ithuĩ na rũgendo o rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrehera ũmemerekia mũkinyanĩru na mwegega makĩria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inooro TV at 10. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. We, kimwana, hingũra gũkũ nyũmba nĩ yakwa na ndũrĩhĩte rent kana ũkagũra gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona gũkũ ũraikara ĩ nĩo manyendeirie. Nĩwona ũrĩa ũiganĩire gũkũ ũkanga kuonia handũ ũngĩgũra hatuĩke haku. Kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Waraka Homes na mũgũnda nĩguo ũyũ tũrũgamĩte gũkũ Thĩka Kĩrĩma Mbogo kũrĩa tũrakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title nĩcio ici. Tũhũrĩre thimũ 0795 999 444 o rĩngĩ 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Ndienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Atiriri, haya he premium wiriku, wendaga premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ah, uguo niguo hokaga ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ongo nduri na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Nindi na premium ingi. Mabunjerie mamenye premium original ni ino ya kavagara na ya ngano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage Ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru Akadogoria maĩ Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *414# Ugire cukari uma gramu 100, matumbĩ wahũthĩra 3, na mixed spices watũmĩra gramu 5. Oh, my daddy said shoot with his hiding on the rifle. He told me not to cry. Oh, my daddy said shoot. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya bũrũri ya airĩtu nĩyo Harambee Starlets nĩ yũmbũkĩte merekeire bũrũri-inĩ wa Algeria kũrĩa marĩ na ngucanio igĩrĩ cia kĩũrata na timu ya bũrũri ũcio kiumia gĩũkĩte. Starlets marathaka ngucanio ici arĩ ta njĩra ya gwĩthagathaga na kwĩnora makĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iria irĩ mbere mwaka ũyũ na ningĩ nĩ kũringana na mendekithia ma kĩama ya kũramata mũbira thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA. Ngucanio ya mbere ĩgathakwo tarĩki 26 nayo ĩngĩ ĩgathakwo kiumia tarĩki 30 mweri ũyũ. Tuko well prepared kuenda kucheza na Algeria on Wednesday na najua tutashinda. Mafan pia nawaambia mtu support kwa TV, hata kama mtakuwa pia mtu support sana, tuko na nyinyi na tutawaangusha. Hii friendly tunaenda kucheza, tunaenda kujituma kama mimi. Tunataka kuja na results. Na hau mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Niĩ nyuma haha handũ-inĩ ha Mũriũki wa Mũcoki, njĩtagwo Kate Muthoni, tũcemanie mũthenya wa rũciũ.